Mwega. Haha othe ndirona mũndũ ũtanjũĩ no na nganini arĩa matanjũĩ. Niĩ nyina atĩ mũtiranyimenya na ũcio ũkaga Mũrang'a. Ndĩmũinĩre karwĩmbo kamwe. Kuma tũtigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ ĩ. Nĩkĩ waiyĩra na tũkua paper bag ĩ. Na tũgĩtigana wehĩtaga na tĩri ĩ. Gwakwa ndũgacoka kana twenjo wĩ hamwe. Thimũ kokokoko tukũ message cia wendo tiga tirĩrĩa ndarĩ waku ihinda nĩrĩthirire. Tirĩrĩa ndarĩ waku ihinda nĩrĩthirire. Yes. Kigamba kahutia hau Kuma tũtigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ ĩ. Nĩkĩ waiyĩra na tũkua paper bag ĩ. Na tũgĩtigana wehĩtaga na tĩri ĩ. Gwakwa ndũgacoka kana twenjo mbuĩ hamwe. Thimũ kokokoko tukũ message cia wendo tiga tirĩrĩa ndarĩ waku ihinda nĩrĩthirire. Rĩu nĩ wakarakarĩtio ũguo. Nginya ona ma biũ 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 we ndũkinyĩte handũ ha kũhatibũrĩkwo. At your age. Ndũ mwĩna kĩ? Nĩ mwĩna mũheshimiwa mwega mũno. Mũthuri ũyũ atũraga atũhũragĩra thimũ. Na niĩ ngĩmwĩra irumi iria ikoragwo online tũtigacoke kũu hĩndĩ ĩngĩ. Na kwanja gũtirĩ wĩra mũritũ ta gwaka handũ hatarĩ harĩa ndwenda mugaga atĩa mwakĩrei. No ũndũ wa mbere nĩgetha mwake no wambe mũmenye harĩa mũgwĩka atĩa. Na kwanja kũgũra mũgũnda Mũrang'a. Mũrang'a nĩ kũrĩ goro. No wega wa Ngai nĩ atĩ Ngai ndanareka tũgũre ga plot ararekire tũgũre mũgũnda. Koguo andũ aya mena handũ mangĩta kwao piu. Na inyuĩ wĩ hau mandagũthaitha mũrata wakwa. Ndũkareke nyũmba ici ciage itanda. Ndũkareke ciage kameko. Ndũkareke ciage mũtũngi wa maĩ. Tũma kĩrĩa wĩna kĩo namba-inĩ ĩyo ya 0745 50 20 93. Njaro wa Iratu ĩyo nĩyo namba yao. Rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Na arĩa othe manatũnyitĩrĩra, arĩa othe matũmĩte nyũmba ĩno yakĩke, na tũkuga aini na inyuĩ mũnyitĩrĩre mwanake ũyũ. Kũrũga. Rwĩmbo rũu rwake ruoka tũrũ support. Tũrũrugũrie. Rĩu onake ena handũ ha gwaka. Angĩũka ake haha githĩ mũciĩ ndwagĩa ũrugarĩ. Acoke Ngai amũteithie agũre waya. Airige harĩa. We nyũmba ndiakagwo ĩkarĩkio. Ona mwathani na nĩ mĩaka 2025 ndarĩ arĩkia gwaka. Koguo hau mwona tũtigĩtie. Mũndũ akaga nyũmba ageka atĩa? Ta rĩu hena mũndũ auga ndĩ na fisher board ũkawĩkĩre mwana witũ. Wĩra ũyũ ti wa mũndũ ũmwe. Wĩra ũyũ ũthiaga kĩ? Kahora kahora. Harĩ mũndũ ũngiuga ti hairige harĩa. Mwana witũ ũkai tũnyitane moko mũndũ eke atĩa? Mũndũ akaga akarĩkia. Ona kũrĩa ũikaraga nĩ njũĩ ti kũrĩku. Nĩkĩo ũringagwo atĩrĩ nĩkĩ nyũmba ĩno ĩtarĩkaga ũngĩrĩkia biũ nĩ wathiĩ. Reke ĩrĩkio kahora okay? Kahora. Rĩu na gĩtĩo kĩnene. Nenda rĩu njĩte mũtungatĩri atũhoere. Tirĩ na maũndũ maingĩ. Na nĩ kwenda kwa appreciate rĩ. Mũthuri wĩtagwo Mutha. Mutha. Etagwo Moses Ngugi. Atũmĩra ciringi 5,000. Wow, mũtimũhũrĩre rũhĩ wega. Mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Naite K Kamso. Onake ndagĩtũma support yake. Naite K? Ciothe nĩ matũmĩte. Na nĩ athire? Ndigwĩciria arĩ gũkũ. Nĩ ngari araumĩria. Athire kumĩria mbere ii. Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ rĩ na nĩ mũrata wakwa rĩ. Etagwo Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ mũmwendete? Mũno. Guys serious. Nĩ mũmwendete? Mũno. Ithe tuwega onake tũkĩmwĩre? Tondũ mũhũrĩre atuongerere kĩndũ. Sawa. Ngũmũhũrĩra tũkĩreke. Andũ a Kĩharu. Mheshimiwa wanyu na ona nĩ arakorogire gabara gaka gũtirĩ ngari ĩraremerera. Na arathiĩ ambatĩte. Agũthiĩ akorogete. Cio ndakaga codi codi. Mena gathĩ makaga magatigĩrĩra nĩ maka ũndũ maĩ meita. Rĩu ndĩrageria kũmwarĩria ũguo nĩgetha ndĩmwĩre atĩrĩ nyũmba ĩno ndĩrĩ kĩndũ. Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ũka ũtwĩkĩrĩre onokorwo nĩ ga sofa set. Ĩtiguo ĩ? Mũtikĩmwĩre ekĩre ga sofa set. Nĩ araigua e haha mũtimwĩre ekĩre. Ĩ nĩ taria biũ. Ehe ukwenda kĩ kĩngĩ? Indo ciothe. Ĩni na ũmenye by the way gathitima karĩ oro haha ĩtiguo. Oguo mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ itũra rĩaku na nĩ tũkwendete mũno na tũtigwetaga heshimiwa othe. Tũgwetaga arĩa matwendete na arĩa matarakaraga tweka atĩa twamagweta ĩtiguo. God bless you. Rĩu rĩ mũtungatĩri Timotheo tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Kambe tũinĩrwo hanini. Yaani mũtirenda gũtuka tũinũke Ngai na nĩ mũrona gũtukire. Nyũmba nĩ nyingĩ. Oh, ndarĩ MC aine. Arabu mũhiki ũrĩa wĩna papu ena bunjo kuma o twaingĩra gũkũ. Ũrĩa ndarĩ na itherũ. Ũrĩa maũndũ marĩa mothe ekwenda. Nĩmo tũgũgwĩkĩra. Nĩ sawa? Haya ũkwenda atĩa mami? Ũguo ũkwenda kũinĩrwo nũ? Ehe. Oh, Karangũ na Mũhesh. Na Naitekei. Na ite ndu na mutimete. Okay. Ona korogaine. Koroga gĩcokei haha. Mumenye mũngĩaga kũhingia maũndũ maya mothe Kĩrathimo nĩ kĩora. Kĩrathimo nĩ kĩora. Koroga. Retha nĩ mũtumia wĩ haha. Ahotanirwo mbara nĩra na hinya wake Ngai nĩra na hinya wake Ngai iwotanirwo mbara nĩra na hinya wake Ngai nĩra na hinya wake Ngai iwage ũgima wa mwĩrĩ nĩra na hinya wake Ngai nĩra na hinya wake Ngai iwae mũciĩ mwega nĩra na hinya wake Ngai nĩra na hinya wake Ngai ĩgũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ tũine gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ tuge gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo. Asante. Ithia ndũkende mũno ũguo gwĩkĩre Kĩbungo kĩbungo. Atĩ korona ĩtanoka. Mũtikĩrũgame. Rĩu nĩ ũrĩa mastairũ, rũgamai. Aya kĩrũgamei basi. Rũgamai. Ara mũke o haha. Ũkai o haha, nĩmuone ũrĩa rũinagwo. Rĩu nĩ mastairũ, ũkai haha. Kamũretigĩra, mũtike o haha. Mũtingĩathiĩ thutha wa itĩ, mũngĩoka o haha. Ũkai mbere ya itĩ. Amũgwĩtia rwĩmbo mũcoke mũigue guoya. Mũtiũkaga mbere ya itĩ tũine. Amũrenda njire ndĩ ika. Mũrenda njire ndĩ ika. Mũtigĩũke. Marauga makũgucio nĩ Korona ĩtanoka twarĩ mbia. Korona ĩtanoka twarĩ mbia. No korona yoka tũkĩhara. No korona yoka tũkĩhara. Rĩu ithuĩ no gũcũnwo nĩ ini. Rĩu ithuĩ no gũcũnwo nĩ ini. Oi Ngai. Korona ĩtanoka twarĩ na hips. Korona ĩtanoka twarĩ na hips. No korona yoka ikĩhuhũka. No korona yoka ikĩhuhũka. Rĩu tũinagio tũmahĩndĩ. Rĩu tũinagio tũmahĩndĩ. Gĩkũrũga. Thank you. Aya na itekei. Atĩ gwĩka atĩa? Ũrũthia atĩrĩrĩ ndoiga ngũinĩre rwĩmbo kamami. Onakorwo ndũngĩigua Gĩkũyũ no hihi mũthenya ũmwe wa niĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga ngĩthigithwo nĩ ciũ warĩ kũ we. Aca nĩ mũrangũithia ndĩrenda kũigua warĩ kũ. Ngĩthigithwo nĩ ciũ warĩ kũ, ngĩthigithwo nĩ njoki warĩ kũ, gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ wa niĩ. Wow, wow, thank you so much. Oh, Muhesh. Sawa. Orie ndĩraina. Ngai mwĩ mũnyakai. Mũrutĩro wĩra. Mũinĩro. Na mũtiraruta ona kĩ. Noel coming? Ah, thank you. Andũ aya nĩ tũkenaga ithuĩ. Gũkũ gaturi gũtikoragwo wasi wasi. Tondũ twambaga tũkaruta wĩra. Twambire twaruta wĩra mũthenya. Kĩroko twatinda tũgĩaka irathi na andũ aya. Rĩu ningĩ hwaĩ-inĩ marenda rwĩmbo. Koguo kĩrĩa mwanyoni na aya magĩũka hĩndĩ ĩngĩ moke na ngita. Ĩtiguo? Tondũ korwo nĩ tũkũmenyaga nĩ mũroka. Tũke tene i. Mangita na maspika. Rĩu he rwĩmbo tũinaga rwa Kĩrima rugaga. O Jumai. Okay. Ah, na mũndũ akĩhoe rũtha mũciĩ ndagakĩingatwo. Kuma hau twinaga Ngai mwega mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magongona manairũ Ngai ũrĩ tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga twakũhoya ithuothe tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakũhoya ĩna inyuĩ kamatimũ mũrũagĩro kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri watigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakũhoya ĩna ithuĩ tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakũhoya. He karwĩmbo kangĩ ndarutire thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro ibuku rĩa Mathayo Mathayo 16 verse 23 nayo yugaga atĩa? Nake Jesũ akĩhũgũkĩra Petero akĩmwĩra atĩrĩrĩ, coka thutha wakwa Caitani. Ũkaina cege waigua ũru nĩ niĩ maica-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara mũcaidi ngwĩte Caitani. Never read au nĩ Bible by the way. Au nĩguo Mathayo nĩguo yandĩkĩtwo Mathayo 16 verse 23. Jesũ etaga Petero Caita no niĩ andietanire na no njĩke atĩa no ndĩmwĩte no Jesũ nĩetane tuine rĩngĩ cege waigua ũru nĩ niĩ maica ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara mũcaidi ngwĩte Caitani. Thank you mũno, thank you. Tũngĩkĩria hau tũngĩkĩria hau no tũrarire. Koguo Karangũ, thank you. Thank you so much. Thank you. Nĩ mũkenete andũ aitũ? Gaka gokire rĩ. Gaka. Gaka nĩ kamaindota. Na nĩ gaitũra rĩrĩ kone ha rũgongo. Na getagwo Cirũa ka Mũrang'a. Oh, Cirũa ka Mũrang'a. Thank you, thank you. Ah, karibu ndiumuonete. Ndĩrakĩona gũkũ. Iria. Reke ikageithanie. Haha hothe ndirona mũndũ ũtanjũĩ no na nganini arĩa matanjũĩ. Niĩ nyina atĩ mũtiranyimenya njĩtagwo Cirũa ka Mũrang'a. Ndĩmũinĩre karwĩmbo kamwe. Kuma tũtigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ ĩ nĩkĩĩ waiyĩra na tũkua paper bag ĩ na tũgĩtigana wehĩtaga na tĩri ĩ wa Gwakwa ndũgacoka kana twĩnjogue hamwe. Thimũ kokokoko tukũ message cia wendo tiga tirĩrĩa ndarĩ waku ihinda nĩrĩthirire. Tirĩrĩa ndarĩ waku ihinda nĩrĩthirire. Yes. Kiganda kahutia hau kuma tũtigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ nĩkĩ waiyĩra na tũkuo paper bag na tũgĩtigana wehĩtaga na tĩri gwakwa ndũgacoka kana twĩnjogue hamwe. Thimũ kokokoko tukũ message cia wendo tiga tirĩrĩa ndarĩ waku ihinda nĩrĩthirire. Rĩu nĩ wakarakarĩtio ũguo. Nginya ona ma biũ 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 we nĩũkinyĩte handũ ha kũhatibũrĩkwo. At your age. Handũ ũreke andũ ta ithuĩ tũhatibũrĩkwo we nĩwe ũrahatibũrĩkwo atĩ nginya thimũ kokokoko. Atindaga agĩkũhũrĩra. Wangware ũcio. Na uge serious. No nawe rĩ angĩigua mũndũ nĩ athiĩ rĩ na acoke na nĩ erirĩte rĩ ĩndĩ mũndũ akĩamũkagĩrwo. Aca wagwĩcoka nĩ keruo koguo ĩ na wagwĩcokia rĩ wĩragwo atĩa mũndũ ndacokagia harĩa wamũcoka nĩguo rĩera ĩyo nĩ good mũndũ ndacokagia kana aya ngĩhutie rĩu rũngĩ cirũmbaci. Mũgico wa gwitũ tokanyite marũa maya ũmatwarĩre ndikeiwa nyambura na wakinya kũmwĩre no nyũmĩrĩirie naguo mwĩhoko na wetereri ndĩ onaguo mwĩre wendo witũ ndirĩ ndahukithia thutha wa irumi igũrũ rĩa wendo witũ ngoro ĩhũraga ndu haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake atĩ ngoro ĩhũraga haleluya. Eh, huyu ni underrated. Eh, ngocokere. Ina ina rĩ. Ngocokera. Ora du. Twende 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 mami. Mũgico wa gwitũ tokanyita marũa maya ũmatwarĩre ndikeiwa nyambura na wakinya kuo mwĩre no nyũmĩrĩirie naguo mwĩhoko na wetereri ndĩ onaguo mwĩre wendo witũ ndirĩ ndahukithia thutha wa irumi igũrũ rĩa wendo witũ ngoro ĩhũraga cia haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩerirwo kĩngoro gĩtingĩhotanaga. Kaithire mũirĩtu ũyũ githĩ ti mũrathime tĩrĩ na kĩheo rĩu rĩu nĩ rũinĩtwo rĩu nĩ nyirĩte hena rũngĩ ngũigĩrĩra ũigĩrĩra Ekelea. rũretwo ndĩ njui ya nja. O wĩ njui ya nja no ũtani. ndikĩrĩ Okay. O wĩ njui ya nja. ndĩ njui ya nja. Sawa, twende twende twende. Ririkana ukahora nĩ twahoya rwĩmbo rũu rũcoka maroho marĩa manyitaga nyĩmbo. Shindwe. Aya twende. Ithe wa irimũ ici nĩ thaa cigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagua hũra thimũ wamwĩra wĩ mitini nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ ithuerĩ niĩ ndĩ njui ya nja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku nũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku na maica ithuĩ tũrarĩa wacuhia ndĩingate. Wagĩtũruma. Wacuhia. Kwenda sana. Rĩu rĩu nĩruo rwerũ rĩu. Acokere hau rĩu. Tondũ wacuhia. Arauga atĩrĩrĩ acokere kĩa mbere Chorus na kĩu kĩngĩ ekugĩte nĩ ekũina. O rwĩmbo rũu tũigua acuhia rĩ. Ekire atĩa. Rĩo gaturi. Twende. Ithe wa irimũ ici nĩ thaa cigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagua hũra thimũ wamwĩra wĩ mitini nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ ithuerĩ no niĩ ndĩ njui ya nja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku inũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku nĩ maica ithuĩ tũrarĩa wacuhia ndĩingate. Mama na kĩbungo kĩngĩ. Kĩu kĩngĩ kĩrĩ o riko. No kĩrerwo atĩrĩrĩ ndigũthũire no rĩu ndĩ njui njũgĩ mũhuko wa ciana ndihutagia ya kĩrĩa ũranengera tondũ na ndaga kũrĩa rĩ no mekũrĩa. Ndĩmwĩraga kũndũ kũrĩa kũrĩ airĩtu na aini arĩa ogĩ mũno nĩ gũkũ gwitũ Mũrang'a. Ngai witũ arorathima kĩheo gĩkĩ. Amen. Na ũngĩrora ũguo by the way ũngĩrora size yake na ya Joyce wa mama na nĩ mũĩ Joyce wa hao no haha. Ithuĩ tũkuona rĩu nake Joyce anacha kĩoneki gĩkĩ na kĩheo gĩkĩ. Rĩu nĩ twagĩa na Joyce wa mama ũngĩ wa Mũrang'a. Ĩtiguo mũndũ ũgwĩtwo kũrũga ndiũĩ kana tũkũmwĩhokera ũyũ Ngai. Ũkakũrũga. Mwĩhokere kũrũga kana tũtigane nake. Ndĩramũria atĩrĩrĩ na mũtuĩke rĩu serious. Andũ a Gaturi. Andũ a Gaturi. Gatagatĩ ga gathee rĩ. Kũrũga ĩ na Karangũ rĩ. Mũkwenda twĩhokere ũ? Atĩ o mũndũ na hake. Twenda kũmwĩhokera mũndũ ũmwe. Nĩ mũini witũ twenda kũmwĩhokera mũndũ ũyũ. O tũmwĩhokere kũrũga? Serious? Kũrũga taigua nĩ mũhonoku. Ũguo ithuĩ tũrĩ agou. Ithuĩ twĩ moko-inĩ mega. Anyway, thank you so much. Nĩ tũmwendete mũno. Ngai aromũrathima mũno na nĩ ũraina wega mũno. Congratulations. Nawe ũthiĩ na mbere na kũina oro ũguo. Mwana witũ. Nĩwona ũguo ta rĩu aya othe tondũ nĩ makuoya. Haha harĩ andũ aingĩ mũno megũkenio nĩ ũguo. YouTube ĩtaga atĩa? Njĩtagwo Shiro ka Mũrang'a. Shiro ka Mũrang'a. Na nĩ ngwenda kũmwĩra kũrũria na arĩa othe mwĩ haha content creators. Oyai kairĩtu gaka. Karekondi. Andũ arĩa we magũthikagĩrĩria tio nawe rĩ. Nawe ndũgetĩe magwĩta interview thiĩ. Ta rĩu mũndũ ũrĩa watũmire tũkamenya rũgano rũrũ rwa aciari harĩa maikaraga nĩ wandua. Ũyũ tiganyitagwo nĩ roho mũũru rĩmwe na rĩmwe. Akoragwo rĩmwe nĩanyitagwo nĩ roho na niĩ ndingĩtuĩra mũndũ wa gwitũ. Ta rĩu wandua kwĩ hĩndĩ akoragwo e mwega. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ahũragĩra thimũ akĩnjĩra harĩa aciari maraikara. Arĩ mũndũ mwega ũcio ũgũkona rĩmwe nĩathũka. Ũkarigwo rĩu ũkũmwĩka atĩa ũgakiuga we thiĩ na mbere. Ngugaga atĩrĩrĩ ta rĩu wandua agwĩte ũthiĩ agwĩke interview mũndũ ũgwĩtwo kũrũria wetagwo Nyarari ya Mũrang'a kende magwete Nyarari ya Mũrang'a Castro Media Mũrũri TV karĩa getagwo Gĩikaro na Wambũi ũrĩa nake etagwo Wandua mũkũrinũ witũ etagwo mũkũrinũ no kũrũria nĩ ũrageririe wandĩkĩte nginya mũkũrinũ ũũ nĩ tũkũhuta ũyũ nake etagwo Kikuyu 5 ayo othe nĩ content creators gaka nako getagwo Mount Kenya Digital Wonderful Mobis. Ewe nawe ũrambĩrĩirie na power bank. Ũrĩa wetagwo Janet, ona arambire kũgũra power bank. Janet. Coke rĩu no arathiĩ. Nake etagwo Kishwa Muthoni. Ũrĩa nake etagwo wa Waititũ, kairĩtu gagwĩtwo Victoria. Ĩtiguo? Victoria wa Waititũ. Aya othe nĩ Ũcio content ũngĩ creators. kamera ĩrakana. Karĩkũ? Oh. Arĩa nĩ inyuĩ arĩa mareyũkĩrĩra. Ngai witũ aromũrathima. Andũ a Karia-inĩ, Ngai amwĩke wega. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ rĩu mũtungatĩri ahoya. Ona nyũmba tũtigũkorwo tũkĩingĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ nyũmba. Nĩ sawa? Gũtirĩ kĩndũ kĩ nyũmba. Nyũmba ona no mũcumarĩ ũcio ũkũrũkio tondũ nĩ tũrahũrĩrĩire. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũreciragia gwĩ kĩndũ rĩu amenye rĩu kuma ũmũthĩ kwĩna mũndũ. Ti kĩndũ kũrĩ no kwĩna kĩ? Mũndũ. Mũthuri mwene mũciĩ ũyũ arĩ mũjeshi wa hĩndĩ ya Kenyatta. No ũingĩre kuo ũigue kung fu. Na mbara iria itarĩ cionana. Hena mũndũ. Hĩndĩ tũgagathondeka ina wega ĩ. Twagĩrĩirwo ndĩga sponsor rwĩmbo rũu karekondi. Nĩguo. Gaka nĩ kamaitho. Gũkũ we. Gaka nĩ kamaitho ta Karangũ. Ĩĩ. Hao nĩ hau no nyũmba ũkũragia. Nĩkuo kwao. Koguo we gũkũ gĩcagi-inĩ kamũrata ka Naite K nĩ agateithĩtie mũno. Na niĩ ndakarutire gũkũ na agagĩthiĩ na kũu ũguo wa maũndũ 1 2 1 2. Koguo ndangĩtũnogia. Kĩrĩa ingĩhoya andũ aya me haha ĩ, ithuĩ twakarekondera karwĩmbo kamwe na inyuĩ mũga support. Tondũ aya magĩkanyitanĩra na aya ũrona haha hamwe na family ĩno ĩ haha yothe ya Karangũ na ithuĩ tondũ njũĩ na kũrũga nĩ waheo mũndũ. Rĩu niĩ ĩ mũrũga mũndũ wa gũsapoti. Wamũrini ndũgathikĩrĩrie. Mamu wao nĩ arakuona ũrĩa agũrũte harĩa. Eko mũkũrũ. Ũyũ ũyũ. Amorini. Amorini. Ona gĩtunywo mwana rĩ. Nĩ gĩtunywo mwana ndaikagĩrio mũngũ. Amorini rĩu mũirĩtu waku wĩ moko-inĩ mega angĩkora ũkoria kũrũga angĩgoka e mũritũ ndũkanaingate amenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka no ainũkire ĩngĩ. Koguo thank you. Madam ũyũ nĩ mũrata witũ no tũheire itĩ ciothe. Thank you. Nĩ mũtumia Na mwega. ĩ na nĩ anyitagĩrĩra gũkũ mũno na andũ a gũkũ na nĩ tũcoketie ngatho. Kwenda gũcokeria ngatho ndeci onake mũhunjia atanahunjia rĩ nake nĩ gũcokia ngatho nĩ ya community. Kĩambe geithanie. Ĩ koguo kairĩtu gaka we rũciũ ũkwenda gũthiĩ studio rĩ? Webanga. Ĩ harĩa gwĩbanga nĩwe kũrĩa tũthiaga. Niĩ ndekũruta ona kĩng'ori. Koguo rwĩmbo rũu atigĩtie hau mbũthĩ ĩyo ya mũico wandĩke. Na wenda ngũinithie tũine nawe okorwo nĩ ũrona ta ũgũteithĩka. Njũke njĩkĩre mũgambo wakwa hau. Nake twandĩke nake nake ekĩre wake. Rĩu tũthiĩ ũthiĩte ũguo tondũ nĩnjũĩ nĩ kana gaitũ. Na ona ingĩteithia kamũndũ kamwe ũguo angĩkorwo no njĩkĩre maguta maguta no mateithie hau nake akinye magathe wa njeri akinye akinye ũguo rĩ. Ahota kũingĩra mbandi-inĩ ya gathe wa njeri nũkage na kanyamũ o mũthenya. Kana to ũguo? No no thabarĩ ĩno no kahora twehoka Ngai na atũhe hinya. No hau hakũrekondi ndũkegie. Nĩ ngũmũteithia ndĩmũtindĩke tondũ nĩ mwana wakwa. Ĩ tiguo? Nĩgetha na inyuĩ ũguo mũraina harĩa thutha mũkaina mwĩna mwana wanyu itũra rĩrĩkũ? Ĩ nake ahota kũgucia mũndũ ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Tondũ nĩ njũĩ na ite haha na nĩngũmuonete. Nake no tũkũgana no ndecie mĩtĩ. Ti na ite haha. Okay. Acokerie ngatho nĩgetha nake arĩkie. Okay, mũrĩega inyuothe. Harĩtwo nĩ Alice wa Ngũi ya Irũngũ na nĩ niĩ ndetwo nyina wa Cirũ. Nĩko ka first born gakwa na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wako. Nĩ ndĩkahoyagĩra Ngai gagatuĩka ga gũtherema. No nĩ ndĩramũhoya mwĩtĩkĩre gũkoya na arĩ gakorwo gakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Oirwo. Tuge nĩ wega nĩ tũcoketie ngatho itũra rĩrĩ nĩ gũkorwo twĩna mũgeni. Mũgeni ũyũ nĩ tũkwamũkĩire niĩ ndĩ wa haha. Koguo wĩrĩirwo maĩ niĩ ndĩna maingĩ makĩria. Rĩu wĩ mũndũ welcome na ndĩrĩ ndĩkũmũhe na ndĩrĩ ndĩkũmũteithia. Gũkũ niĩ ndutaga wĩra wa CHP koguo njoka ndagathĩnio nĩcio. Maũndũ ta kau. Ndĩrĩgũthimaga macio mothe na cukari. Ndĩrĩ ndĩgwĩka ũguo. Thengiũ nĩ ũguo mwĩkĩte Ngai amũrathime na muongerere nyingĩ na muongerere cia gũitĩkĩrĩra mũtũteithagie. Na nĩ wega, thengiũ. Rĩu nĩgetha tũnengere mũtungatĩri no kũhoya kũhoya tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba ndĩratinda ĩkĩhingũrwo, tũrahoera oro hau. Ona inyuĩ mwĩna gĩthĩ rĩu. Ũndũ rĩu no tũkĩrarire gũkũ. Rekai mũhunjia ambe. Reke mũhunjia ambe ahoe. Ahoe rĩu njĩte mwanake nĩguo. Karangũ ndanoka mũkomane.